Thengiũ mũno, Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega na maũtugi. Ha marĩtwa makwa o rĩngĩ njĩtagwo Pastor David Karanja, na niĩ ndĩ mũhunjia wa ũhoro ũrĩa mwega. Na ũhoro wa ma nĩ atĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ nyonete Ngai agĩtwarana na niĩ na agĩka maũndũ manene. Nĩ ndauga njoke gũkũ rĩngĩ thĩinĩ wa mĩtambo ĩno mĩega ya KDM, nĩgetha hote gũcokia ngatho cia mwanya kũrĩ we wĩ kũraihu, we wĩ bũrũri-inĩ, nĩ tondũ nĩ ndarĩ haha mũthenya wa Thursday ya mweri inya, na ngĩgayana rũgano rwakwa nawe. Na ũgĩthikĩrĩria rũgano rũu kũhĩtũkĩra ng'endo cia kũhĩtũkĩra mĩtambo ya Facebook na mĩtambo ya WhatsApp na ĩngĩ mĩingĩ, ona YouTube. Na nĩ njũĩ rũgano rũu nĩ rwakwa rathimire, tondũ nĩ rũgano rũrĩa rwakwa rwa kuma street-inĩ. Ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ njikarĩte mũtũrĩre-inĩ ũcio wa ũcokora mĩaka 16, no nĩ tondũ wa tha cia Ngai, Ngai nĩ andutire kuo na akĩrũgama na niĩ, na ona ũmũthĩ ũyũ Ngai witũ no arũgamĩte na niĩ. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya, tondũ ona thutha wa gũkorwo ndwaranĩte na Ngai kuma rĩrĩa ahonokirie, na kuma rĩrĩa aheire ũtungata makĩria ya mĩaka 15 mĩhĩtũku, ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ nyonete wĩhokeku wake. No o ta ũrĩa mũtũrĩre ũkoragwo na mĩrĩma na mĩikũrũko, ũguo noguo naniĩ ndĩrakinyire handũ ndĩragĩa na kĩrĩma mũtũrĩre-inĩ wakwa na mũtũrĩre-inĩ wa bamĩrĩ yakwa. Na kĩrĩma kĩu kĩranditũhĩra, tondũ gũtirĩ mũndũ wambataga kĩrĩma-inĩ agĩthekaga. Mũndũ wothe ambataga kĩrĩma-inĩ ena maithori kana agĩitaga thigino, nĩ amu nĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũnogu na nĩ mũndũ ũrabatara hihi gũkinya handũ ateithio. Nĩ tondũ wa tha cia Ngai, kũhĩtũkĩra ndungata ya Ngai ihete gĩtĩo mũno ĩtagwo Jeremy Damaris, nĩ andehire mĩtambo-inĩ ĩno, na o ũrĩa ngugĩte hau gabere ngĩgana nawe rũgano, na ũira ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ wĩ mũndũ wa bata. May the Lord God bless you. Na nĩkĩo njugire nĩ ngũcoka, nĩ tondũ nĩ njũĩ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai atĩ nĩ kũrĩ andũ arĩa mahonirio marĩ andũ 10, no ũmwe wao nĩ acokire gũcokia ngatho. Na you know what? Hĩndĩ ĩrĩa acokirie ngatho icio, Mwathani ũrĩa wekĩte maũndũ mau amwĩrire atĩrĩrĩ, na wee nĩ wahona o kũhona. Koguo ndahonire o ta andũ arĩa angĩ ũrĩa mahonire, no nĩ ahonire o kũhona. Na ngĩgeria kũinterpret kĩrĩkanĩro kĩu nĩ ta kiugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ahonirio mũtũrĩre wake ũrĩa tugaga spiritual life, na akĩhonio mũtũrĩre wake wa ũmwĩrĩ, mũtũrĩre wake wa mwĩrĩ, struggling iria arĩ nacio, maũndũ marĩa ahĩtũkagĩra, akĩhonio, akĩrwo atĩrĩrĩ, in short, he maũndũ ũrageragĩra na ndũgũcoka kũmagerera rĩngĩ, tondũ nĩ marathirire na ndĩramaninire kaimana, niĩ ndĩ Ngai waku. Noguo nĩguo Ngai aradeithiri, atĩ ona niĩ njokie ngatho nĩgetha ahone, na ahone o kũhona. Rĩu nĩ ngũkĩenda gũcokia ngatho cia mwanya kũrĩ we ũrarũgamire na niĩ. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mararũgamire na niĩ kuma mabũrũri matiganĩte. Nĩ ndĩronaga message cia andũ kuma Qatar, angĩ makahũrĩra thimũ, andũ angĩ kuma London, kuma US, kuma kũndũ gũtiganĩte, Germany, France, na kũndũ kũngĩ kũingĩ piũ. Andũ nĩ marahotire kũnginyĩra na marahota kũnjarĩria. Na nĩ ma piũ piũ nĩ mũrarũgamire na niĩ, na Ngai ũrĩa wonaga maũndũ ma hitho, arokũririkana we, arogũteithia, arokũririkana. Nĩ njũĩ it was a big sacrifice, tondũ thaa ici gũtirĩ mũndũ ũtaragerera moritũ make. No ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũrasacrificire. Ũrauga angĩkorwo nĩ ũrarĩa kanyama ndũkũrĩa, nĩgetha ndungata ya Ngai ndĩkahingĩrwo nyũmba, nĩgetha ndungata ya Ngai ciana ciake itikarare nja, nĩgetha ndungata ya Ngai ndĩgacoke mũtũrĩre-inĩ wa kũhinyĩrĩrĩka na kũrwo nĩ hinya. Ũrarũgama na niĩ. Niĩ haha ndinacoka gwĩka maũndũ maingĩ. Ndacoka tu gũkwĩra thank you so much. Nĩ ndĩra appreciate na kĩrĩa gĩothe ũrarutire, Ngai witũ akũrathime. No kũrĩ andũ mararũgamire na niĩ, na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ amwe nginya ona matinenda kũmenyekana, tondũ amwe nginya tigarĩtwo ndĩronaga ndirĩ na any contact cia kũhota kũmakinyĩra, ona ndĩkĩmatũmĩre ka message ga gũkiuga thank you. No atĩrĩrĩ, oguo ũrekire, Ngai witũ
onaga mahitho maundu maria mehitho ini maria mengoro ini na tondu uri akiri undu ucio na wendo munene na kwirutira kunene ciringi yaku urarutire urarugama mananie ngai witwa kurathime na ndungata ya ngai Jeremy Damaris, may God bless you, we love you so much. Ni urugamite na andu ingi angimana ukamitambo ini no maria arwaru angimago kamitambo ini no maremereirwo ni muturire no karugama nao ona ithwe turauga atiriri no turemwo ni gukuriha no horo wa besha na maudu maria magi. No on behalf ya adu aliyo roga meta nao. Thini wa meta abono ya KDM. Nie dauga atirele de munafi wa gai David Karanja pastor. Dauga gai wito aroko radhima akwara merie mehaka. Na we orarutire kire orarutire. Tigote orateire orahadire into the kingdom of God. No oria gai ya toraga muoyo. May the Lord God bless you. Na ku expandi na ku lirikane na dira ku hoero wetu dira hoera nginya family yaku ni njuri aria mena nja ya bururi mari na ciana ciao amwe ni ngoretwo ngiaria nao na mitambo ini no na thimu ino tondu kuma magia na contact ciakwa amwe ni twaragia nao na tugiko turakorwo friends na marake njira maundu maingi na moka igwa ringi hihi mundu ni eruteire kuruta wira ku na ringi hihi na rimwe na rimwe ugakigwa ringi na ciana guku mwana nake ringi ni athiri akiingira horo ini wa njohi ringi ona ateithio atumirwo kiria aratumirwo hihi ringi ni kiraga kumuteithia tondu akierekeria njohi ini ni ngukwira undu umwe o toria ngai aturaga muoyo kiu urarutire urarugama nanie ona nie ndakuhoera o toria ngai yatoraga muoyo arokuririkana aririkane ciana ciaku na gutire mwana waku ukahoya rwega gutire mwana waku kana brother kana your sister kana mudu wa family yanyu agakinya handu ukorwo ati we ni urabatara ngai amuteithie ngai ariganirwo niwe ngai witwa kurathime akwaramerie mehaka aririkane family yaku aririkane ciana ciaku ona andu ari othe utigite bururi-ini na no kuri andu e bururi uyu ona mararugamire nani ngai witwa murathime kiri urarutire waigana wa matano wa ngiri may the Lord God bless you ni handi no kama undu maingi ndoka tu ukwira ni thank you ya ngai witwa kurathime akwaramerie mehaka na kuririkane nawe ungikamukaira riri ugakorwo wihatikaini ngai ndakanariganirwo niwe remember ati uraprandire into the kingdom of God na nie ngukwendithiria ngai uri uturaga muoyo akurathime na akwaramirie mihaka ti uhoro muhuthu kurugama na mundu ndungata ya ngai ni uhoro munene muno na nie ngwenda gukwira uu nie riria ndahonokire tondu guikara muturire-ini wa ucokora miaka 16 it was not easy ndwari muturire muhuthu ni muturire wari murito muno ni muturire wari na igeca na marema na maundu mangi maingi ni muturire ndahitukire ngiigua onanie fio ni ndahinyiririka umuthi uturaria nawe ni mwire wako ukoragwo ihurite harama miena yothe ni tondu wa kuhurwo ni mob justice kuguthwo ni ngari gutihangio na kungi hihi ngakora nginya ni ngwire huthirite ndawa cia kurebia na mwire uyu kuringana na aria majuwe na aria majuwe matukoine mau uhoro wa mani ati aingi ni maugaga ati ona umangi nyona umuthi uyu matiitikagia maugaga na ni ma ni kuri ngai angikorwo Karanja ni ahonokire na akirugama na niwe uyu riu ni mutungatiri uratuhe uhoro uria mwega ti itheru gutiri undu ngai atangika ni tondu ni marorete makona uyu niwe handu haria hakinya goka igwa ndu mabereria kwira na uyu ni wito na ngai uguo na njira nguhi ni ku ni makoragwo makuhorete andu aria riu majui ni majohorete tondu ni marora makona atiriri mundu uyu ri ahuthirire cocaine ahuthira heroin ahuthira joy ahuthira fangi ahurwo ni mob aikio jera mundu uyu twina uma ma ndangitura muoyo noyo nguga atiriri yari yo mielio ya andu na woni wa andu na nikio nani ndoka gukumiriria na ngwire atiriri woni wa andu tiguo woni wa ngai woni wa andu tiguo woni wa ngai uri andu mararia iguru riaku tiguo ngai akoragwo akiaria iguru riaku he uri ngai aragia iguru rigie muturire waku about your future it is the only God who knows ngai niwe uwi ati future yaku akame shape ameige atia na nikio ndirenda gukwira na nie
future yakwa ngai niwe wa miwi niyo yatiriri muthenyo mweri ni ngatuika ndungata yake hindire andu monaga gicokoragira thira gicokoragitari na kirigiriro gicokoragitakagia no horo wa guthie na mbere na muturire gicokoragigakuoro uguo hatari kirigiriro nake ngai ematuini onaga mundu ugatuika mutungatiri onaga mundu ugoka mitamboini ya KDM na hote gukinyira andu ingi piu na meri atiriri there is God in heaven ona we ku America we London we France we Germany na kuria guothe ri no nyenda gukwira atiriri hindi ciothe turaga wihokete ngai tondu ngai niwe uwi gitumi giaku kuwa gutumire nigetha utungatage na ni ngwenda gucokia ngatho muno kuri ngai ni tondu waku tondu ni umenyete niki gitumite ngai akuige hau akuigite nie kwoguo ndire na maundu ati maingi ingihota kuga no no nyende gukwira thank you so much na ngai witu akurathime na itanarikia gucokia ngatho njitikirie guthomere o kirikaniro kinini ciugo nini njoke twarikiriria hau ni gucoka nguhoere na ngai witu ni agukurathima ni ngwenda turore ciugo nini muno thiini wa ibuku ria Ibrania na guthoma Ibrania ithathatu kwambiriria muhari wa kenda na wa ikumi o mihari iyo iri tu na ngai witu ni agukurathima rekei turore Ibrania ithathatu kwambiriria muhari wa kenda ikuga atiriri arata akwa nyendete muno ona tukiaragia uguo ha uhoro wanyuri nitwagireire maundu nitwiregereire maundu mega kuri macio o maria marehanaga na uhonokio ikumie kauga atiriri tondu ngai ndagite kihoto ati tondu ngai ndagite kihoto ikumie rambiriria na kuga wega muno hari akenda twathoma tuga arata akwa nyendete nona nie no ngwenda kuga atiriri inyue arata akwa nyendete inyue murarugamire nani ni inyue murerwo haha arata akwa arata pasta karanja arata aria mararugamire nani tondu gutiri thu ingirugama na mundu netuike murata thu ciethagira mundu akue na thire no murata arugamana mundu na hindire ehatikaini nikio kirikaniro giki ki hete hinya muno kunjira atiriri muri arata akwa riu githikiriri arata akwa nyendete na togukorwo mukoretwo muri arata akwa no ni arata akwa nyendete honestly speaking on behalf of my family nie ni ndimwendete nie ni ndiramuiyukirie ngoro-ini yakwa ni ndimwendete na ndimwendete na ni ndiramuhoera na ni nguthie na mbere na kumuhoera arata akwa nyendete Leo haga githie na mbere ikumi akauga atiriri tondu ikwenda guikara muno hagathie na mbere ikumi akauga atiriri tondu ngai ndagite kihoto ndakariganirwo ni wira wanyu ona wendo uria muonanitie ni undu wa ritwa riake ati ngai witu ndakariganirwo ni wira wanyu uriku wira ucio mukoretwo mukiruta wira wa kurugama na ndungata cia ngai wira wa kurugama na wira wa ngai wira wa kuigua mugambo wa ngai na mukauhingia ngai witu ugiite kirikaniro-ini giki ati ndakariganirwo ni uhoro ucio tondu haha kienda harerwo atiriri uria muonanitie ni undu wa ritwa riake riria mwateithagia andu aria amure ona riu no murathie na mbere na kumateithia ati wendo ucio mwari naguo riria mwateithagia andu aria mure ni ariku katari karanja uyu urona haha wamurirwo ni ngai akirutwo gucokora-ini akirehwo muturire-ini uyu na akiheo utungata akiamurwo agituika ndungata riria we nawe wetikira kurugama na ndungata ino gugagituika atiriri o uguo urekire kurugama na ndungata ino nyamure ngai witu agagucokeria akwira atiriri uririkane ati ngai ti muria ng'uru ngai ndagite kihoto koguo ni kuga atiriri kiria giothe urekire ngai ni arakiendekire thiini wa rekodi yake no ta uria ngai aririkanire Moridekai o riri ari haria hatika-ini o riri arikitie gwika uria ekire ati nigetha ahonokie muthamaki na akihana tariganira no thiini wa rekodi he handu andikitwo na haria andikitwo ngai ni atumire kugie na githagathago kiari kinene muno hari muthamaki o nginyagia gikinya handu akiuria atiriri na mundu uyu uriekire ri niki ekiirwo
ugituika gutiri undu ekeirwo na finally gwatuika gutiri undu ekeirwo agituika riu ni ihinda ria gutiithio nake ngai uri uturaga muoyo giko kiurekire kurugama nanie kurugama na family yakwa kurugama no tugato yo ngai ahete ni ngwenda kuga atirira uriini wari othini wari twaria Jesu Kristo muro wa ngai uria twihokete na turumagirira ni ati ngai ucio arokuririkana ritwa ria kurira igwo rekodini riria ugakaira ngai wi na thina ngai witu agakuririkana ndakana kuhugukire arore kundu kungi no agagutire na githithi giatha akurathime akwarameria mihaka atume wira ucio rutaga ugie na thayu ugie na mira na irathimo na kiria giothe uri investaga thini wa bururi waku wa Kenya angikorwo ni mugunda ngai witu agagutethio kagura mugunda ugaikara no gaka na ni daroga manawe na daribuke any spirit of divorce roho wothe uri ukago karia kana ukakorwo ina memenyi ya kuri indo cia ndwa ngai ni tondu wagiko giaku ngai witu arokurathima memenyi ciothe itikana kuhiririe mbeca ciaku itikana kuhiririe muturire waku mirimo na maundu maria mothe marehagwo ni uri amuru ni daroga manawe matikana gukuhiririe hindi ciothe ungigeta ngai agakuririkana to uri aririkanire Moridekai na agituma ateithio mwari wa ithe witu muru wa ithe witu my sister and my brother ngai witu arogutiithia ngai witu arotuma ni undu wa giko kiurekire onawe ukarugama na utiyo ni undu wa hinya wa Kristo Jesu otherwise nie ndimukenu muno may the Lord God bless you no nemone gutinda ngiaria muno no ona ingiaria muthenya mugima ngatho cia ngoro yakwa itingiriganira ngai witu akurathime I love you mom I love you my sister I love you my brother honestly speaking may the Lord God bless you na aramĩria mĩhaka na arũgame nawe na harĩ o nawe ũramũhoyaga arokinyanĩria ihoya rĩu nĩ tondũ wa Kristo Jesu ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega ma ũtugi na ma ũtana nĩ ngwenda gũkũhoera na ngai witũ akũrathime na agwĩke wega reke itũhoe ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ngatho cia mwanya o rĩngĩ tuoka gũcokia mbere yaku mwathani thengi ũ mwathani nĩ tondũ wa ndungata ici nĩ kũrĩ na atumia nĩ kũrĩ na athuri anake ona nĩ kũrĩ na irĩtu ngai arĩa mararũgamire na wĩra waku na maretĩkĩra atĩ ũthamaki waku ndũgacambe marona ti wega ndungata ĩno ĩcambe atĩ nĩ yahingĩirwo gĩikaro kĩayo nĩ yahingĩirwo nyũmba yao marona ti wega ndungata ĩno ĩthiĩ kĩaragĩrĩrwo na mararũgama nanie in one way or another Jehova ngai nĩ wĩrutĩri mũnene ũyũ na wa magegania na ndagũthaitha ta ũrĩa ũtũũraga muoyo o ũrĩa kĩrĩkanĩro gĩaku thĩinĩ wa Ibrania ithathatũ gĩatwĩra atĩ wee ndũrĩ mũrĩa ng'ũũrũ ngai witũ ndagũthaitha ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ririkana ndungata ici rathima atumia rathima athuri rathima anake na irĩtu mũndũ wothe ũratambũrũkirie guoko gwake ngai na arauga ndungata ĩno ĩrũgame na ĩthiĩ na mbere ngai witũ nĩ ndacokia ngatho igũrũ rĩake na ndamũhoera kĩrathimo gĩaku ngai ndamũrathĩra akiumagana na akĩhũndũka nĩ mũrathime mahiũ make nĩ marathime ũtungata wake nĩ mũrathime wĩra wake nĩ mũrathime arĩ nja ya bũrũri na arĩ bũrũri-inĩ ngai arocamania nawe o kũrĩa guothe arĩthiaga ngai arotũũra acamanĩtie nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndahoera aciari arĩa ona me mabũrũri mau ma na nja angĩ me London angĩ me Germany me France me US me kũndũ gũtiganĩte ngai ndagũthaitha ta ũrĩa ũtũũraga muoyo maririkane no mahe thayũ na arĩa mena ciana ciao matigire bũrũri-inĩ na rĩu nĩ makoretwo magĩtangĩka tondũ ciana icio nĩ ciingĩrĩtie mĩtugo-inĩ ĩtiganĩte mĩtugo-inĩ ya ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi ndagũthaitha Jehova ngai o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ ũndũ wa wendo mũnene wa ndungata ici ngai ririkana ciana icio mwathani ndarũga mahandĩ mũnabii waku ngai ndathũkangia magongona mothe ma njohi cia ibango magongona mothe ma ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia magongona mothe ma roho wa ũici magongona mothe marĩa madaivataga ciana citũ magacitwara mĩtugo-inĩ ĩrĩa ĩtagĩrĩire ndamathũkangia rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nacio ndungata iciaku ngai nĩ irĩkenagĩra maciaro mao na nĩ maciaro ma ciana ici wamaheire ngai atĩ ciana ici nĩ irĩikaraga ũrĩa kwagĩrĩire ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahoera athuri atumia aya ngai atĩ nĩ ũgũtũma
wendo ũrĩa mambĩrĩirie naguo Ngai ũtũũrĩa ũrirũkĩte thĩinĩ wao tũũra ũrathimĩte athuri aya Ngai no tũũrĩa ũririkanĩte ona atumia ao Mwathani nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa mawĩra marĩa marutagwo nĩ ndungata ici ona arĩa me bũrũri-inĩ na arĩa me nja ya bũrũri Ngai angĩ nĩ marutaga mawĩra maritũ Mwathani nĩgetha matigĩrĩre nĩ mona mbeca ciao cia gwĩteithia na cia gũteithia andũ arĩa angĩ Ngai ndagũthaitha ũtũũrĩa ũtũũraga muoyo tũũra ũmarathimĩte no mahete hinya Ngai nĩ ndakũũma roho wothe wa mĩrimũ mĩrimũ yothe ngĩyũkĩrĩria nĩgetha ĩhinyĩrĩrie ndungata ici arĩa marĩ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri Ngai ndakũũmithia maroho mothe ma mĩrimũ ndamagithia kĩene in the mighty name of Jesus ndauga o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu andũ aya nĩ ahonu andũ aya nĩ agima andũ aya nĩ arathime makiumagana na makĩhũndũka wendo waku Ngai ũgũtũũra ũtwaranĩte nao nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa ndungata yaku Jeremy Damaris ndamũiga moko-inĩ maku Ngai o we wonire nĩ kwagĩrĩire Mwathani ũrũgame na ndungata ĩno nĩgetha ũmĩnengere gĩtĩ gĩkĩ gĩtĩ gĩgũteithia mabũrũri maingĩ gĩtĩ gĩgũteithia andũ aingĩ gĩtĩ kĩrĩa gĩkĩrĩirwo wĩira atĩ nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mateithĩkĩte kũhĩtũkĩra platform ĩno ya KDM ndagũthaitha ũtũũrie ũtũũraga muoyo Jehova Ngai may you remember your servant Jeremy Damaris akĩhũndũka na akĩruta wĩra ũyũ mũritũ na mũnene Ngai tũũra ũmũririkanĩte no ũmũrathimĩte Mwathani nĩ njũĩ no kũrĩ andũ matonaga kĩndũ kĩega thĩinĩ wa Jeremy no ũmũthĩ ũyũ nĩ mekĩraga wĩira makauga atĩ there is God in heaven rĩu ndagũthaitha Mwathani kĩu ekĩrire thĩinĩ wake Ngai tũũra ũmũrathimĩte mũririkane na bamĩrĩ yake mũtumia wake na ciana ciake Ngai onake mũrathime no mweke maũndũ mega na ma ũtugi o rĩngĩ Jehova Ngai ririkana staff othe arĩa marutaga wĩra gũkũ gwa KDM nĩgetha matigĩrĩre atĩ Ngai ũtungata ũyũ nĩ wagacĩra na nĩ wagĩa na mĩaramano nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa all the staff all the presenters arĩa makoragwo thĩinĩ wa mĩtambo ĩno Ngai arĩa marutaga wĩra mũritũ wa gũthiĩ gwetha arĩa mena maũndũ matiganĩte Ngai onao maririkane no marathime Ngai nĩ ndarathimithia mĩtambo ĩno Ngai nĩ ndarathimithia aruti a wĩra othe Ngai nĩ ndarathimithia wĩra ũyũ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ wega na nĩ wagĩrĩire Ngai amũkĩra ngumo no no goci riri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ngai twerekereria moko-inĩ maku Mwathani rĩĩtwa-inĩ rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo ũguo nĩguo twahoya na twacokia ngatho amen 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 may the Lord God bless you na Ngai agwĩke maũndũ mega na ma ũtugi I am just humbled nĩ ndanyiha mũno na Ngai witũ amũrathime I salute you may the Lord God bless you na Ngai agwĩke wega no nawe ũtonwo na kĩndũ gĩa kũrũgama na ndungata ĩno mũthenya ũcio ũngĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ agũkũrathima otherwise Ngai witũ akũrathime na Ngai agwĩke wega na athiĩ na mbere na gũkũhe hinya wĩra ũrĩa ũrutaga thank you so much may God bless you I salute you nĩ Pastor David Karanja rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo God bless you see you Yani ora rumi
Mine kore na mwe akwa.